Masabi Jane akona namba ciaku Riu Masabi Jane ngira akona tai mundu cia takwa muthuri no moyo wega ni moyo wega haya juja taru aja ati toria kata kameme ni rwakajira kiuria kiria ngukuria Tero kuona mundu ucio andu ena gatithie ti muthuri biu tondu muthuri ri nyandikira SMS exactly Uru ciuri iria aranjira ngurie kameme-ini ri ucio ni mundu ni gathukia tondu by the way no kwini gukiri andu makoma mari athukia Masabi J ri I think he's one of them. He is heading in that direction. Of course. Toria kata kameme-ini uri ndai kuria kameme-ini ni kimaundu personal agikoni personal ni ajaririe very personal very personal no ru ni arenda tuturanire we na andu angi mamilioni ma andu nginya South Bend Indiana yale mekuria Bean tuturanire nginya kuria Milton Keynes tuturanire yani continent ciothe tiga Antarctica tondu kugutikire mundu ikaraga kuo Ojokare uzi aziothe wa mutwende na kya wairigi eta imagine ojoke na kachororo Uguo niguo arenda ni roast yes o atiga tu ni akwanika ndari undu ungi akirete saitani tu aramungu yakamwira na niene ni arenda riu ati nie huthike andue ng'ombe huthike Ithino kuona Lake tuguaga yaro muona ogu arakwendera uru tondu ha ni uru arakwendera ri uruzi ro mucokerera ona noguo aririkane ati mbegue othe ikitio njerekeire egumucokerera ati na njira mugwanja na njira imwe ngai aramenyitwo akamihundura emihundure mucokerere tondu ni uru muno it's very bad. Yes, very very bad. Na ni haria woiguaga ati ni tukoragwo na andu a muthemba ucio tiende maga asa mundu gukombagira mbia no anyita tariu ga gukomba mbia kana ukagombera mbia ndarige gukomba mbeca ri handu ha unjitie mbia ri ukera muthoni atiriri ta njuriria ka Simon ni kiakire na mbia cia kwoguo ati mundu ucio tondu we muonanaga ri tamonjuririe kai tuindo twakwa taka kinjokeri na ndwe no nginya ngikurie ta tuigana atia ona ngimenyaga ndiramuria wacoka gwa ni ngiri mwana cina 500 ukarigwa atiri mundu ucio ararega guthie straight niki direct to the point agwitie aragerera na ku Google niki arathiurukira na ku niki nitukona andu acio no nowe hatiri undu ungi areka no gicege tikendo kenge uconorithia kuri ucio aratuma gicege riu ndagithe ndurangona macare ndo conoke thi ngima tondu kameme gakiaragia thi ngima andikite wega muno haha ati Simon Toria kata kameme-ini agariu agakiandika uguo acoka akarikia haria Masabi J megueo ameiketie njoroktereire ri ta imagine ya amenyita uga amehundure na omenya atiriri aririkane atiriri nduri kuraihu nake no agukaire no riu undu ni ugutura uririkanite ati ona ungikaigua ena bata no ndu ni ukamenya nenda gukwamba thi ngima ona kirabu kiria turaga hau gati niwe patron gigithakagira njakwa ta imagine ucoke woigue andu acio riu nagithe nduri no hoti wa kwaria na county government meherio hau magetha iharo na kou tondu munene wao ni mundu tangimenya uhoro wake mundu utari mwega exactly imagine ikoni ndathoma uria ugite tiga no uria Ngai andeithitie ngakorwo ndi muthuri ati ni thuraga maundu na no amba kuona kiria andikite na kuu mbere akiona Ngai akihete ungi wa kumenya mundu na haria agereire ndirakimenya haria gutwikaniirie aumite ramie micege iguru ndakana cokere ringi nari na namba yakwa kinyandikira kinjire muthuri
Okone ndirahenania no thome kwa ikindu hari andikitwo hari imotoria kata meme-ini haya kandika riu kiuria ndio ndoke nginya maitho haha no mundu uyu to muthoni no aguthomere Githio gwa tionu ugo tu wega ta wiurie ni mundu by the way hau akinyeire ri ni ekwenda onokoro ni ekwenda aririo ni andu akwao mamwira mundu kana Nairobi gwika maundu ma muthemba toci mundu no kana dakana jokereri akoti uguo rero ni tuli andu oru riu Masabi Njai ni namba 1 namba 2 ni wa Kirumba yes oyo muthoni nake ni agutumite ndandumite ti uria ngigua akirithia guku macingo matha na mundu ucio we ni ahikaga weekend na ndamenya ngwe andu makorwo mecingo matha 365 days akigaga oy mukai wa cingo matha ni tharume mara mundu njiguira guku akira akiwa Ngai ri tuhotanagira ukuhotanirwo atera ni uhikaga we nduri cingo matha Nige muthuri atigira lazima mani temwona akigira matatienda wa matatu icio zuri egira gazuri na uko ro thina giteithia uko na karangu nigaza gutaikinya ira wa mwana iria lazima mani karangu ni na maruta galake Masabi Njai riu ni number 1 number 2 ni Mother Hen utira uko akirithia macingo matha na ni wewe ndari akora cingo matha weekend igana kwa igana she knows very well yes Uorocio Masabi Njai ni uhoro kwenda ororo wega muno yes uingio kabiru na wakirubani ni kwaria nake Masato ndina namba yake ri ni ngumucoka na guku chini ya maji ona mutumira ona yandika message yo guku sai motoria Masabi yona ndoje kwandika ndimianirira atorukiro hoti tukanirire tumaitha aria wa Kirumba ndimuta Mother Hen toria Masabi Njai kameme-ini no anyita to ni gwandikite kameme-ini riu nake omwire andike kameme wandike ugu riu kiandike kio kiuria ukiandike kiuria riu Mother Hen ni wenderera kwariria nigetha uhoro ucio agutinda akiririthia guku macingo matha ati ni encouragement ni ndo yetu ata thirikari no yetu ane ama maboga na ya mazongo ane ama sonko yetu ata thirikari ucio ni kumenya ora kumwaria nigetha riri awa ucio no tugutigire we muthuni ukuhota ucio ni kumwariria kahoro ndiru nake ni kumwira ndimwire mutigo ucio arutite wa gutinda ni tui macingo matha wega tumoe wega muno aria makoragwo me macingo matha 365 days yes inaia we no anga icio ithano cia iguru ale 360 kwa moiku sa ni metafaile aka etale kindu irakarite take andre gutire kindu arakeruga wakanya jaja cia jaiti uraga aza ati taona kia thitima aza mara wewe ni mwanaume kama sisi chukia nini wewe ni mwanaume kama sisi basara areji karita boro uta itari ratuika basara owe ni embeke tari mingi kuma atia uteka basara no kuma na thio uteka basara miaka ngiri mingi muno ingo itu ni twambagiria na gathitofu kara keho kari ka ndambi I'm telling you yes ni ukana ndikona atakendagio thiko ici kana kaherire keherire ngiakire kanyamu karia kaguragwo kanika kiria ka gas kanyamu karia kanini kanini karaga ni ka 6 kg yes ona kau karago kana kiria gako gakuoherera ugikora taru kwa Njai uthio ukore ni mutungira wa kiria wa
wa 13 ri nĩ wa 13 ndũrĩ kanyamu ga kuoherera aca ukoragwo no ukona mũbaibũ urutagira ngasi ukigie rĩu ucio omenye nĩ aikanĩtie mũtumia akĩũra ndũbataire gũkora mũtũngĩ ũcio ndũngĩkora pasara aca na tondũ heanagwo au peanangu apana githĩ tiguo rĩu na githĩ ndũgũkĩona rĩu ithuĩ our time by the way and I used to live a very happy life tita rĩu maũndũ ma rĩu mekuo agoraga tuto maguta tawa ukahingũra kanyamũ kau harĩ ũrĩa kahingũra maica makwa mega mũno wekĩra maguta ũgacoka ũgakahinga ũgakia ndambĩ ciaku na nĩ tũikaranagia na hiki ũgaikarania to mũhikĩtie no nake nĩ aramenya ndũkamũhikia na nĩoĩ yes no nake areruta nawe ũkahinga arethomithia nawe na ona mukere uti andu mwaragia oro wa future aca riu aya njeire ai au tuko mwenda ngicoka aca ko ndangicoka tondu nake atigaga gukama na maheu atigaga gukama na maheu ona ndungera kuigua mundu ucio no acoke kundu kou you things used to be mundu aroka nginya kwiruta kuruga gwaku na gucabu muthuri no nĩoĩ wega ona guti andu muri moikara mukari horo wa wendo nĩ aramenya no aikaraga moikara ta muthuri na mutumia yokaga by the way yokaga wega muno akoo nĩ nguo nĩ agutiga gukuhurithiria na ndagukirimaga ũguo muno aca rĩu aya thikũ igĩrĩ tu agagwĩta mbĩ aragwĩta bibi tũikaranagia nao no aragwĩta mwanĩki njuke ukamwĩra nĩngome handũ ndĩragera ũmũthĩ ũgoka rũciũ nĩ sawa basi bata nĩ ũkanjĩra tha agĩũke na nĩ egũkũria kwĩ wĩra kũu akĩmwĩra no nguo wamwĩra no nguo akũra na tondũ ũcio ndirathiĩ wĩra rĩ nĩngahũra ndũgĩtige cabi na gwathiaga atĩa watigĩra mama mboga atarĩ ngai gũkorwo agĩathana ũraikara mũirĩtu nyũmba ĩmwe mũtiaragia cia wendo nĩ akoya services cia mũtumia no ti mũtumia na watua gũthama ũkamũtiga na ndarĩ na ũru na gũtiarĩ na message ati akana noise na gũthikacwo atĩ gũtiarĩ maũndũ ma mũthemba to macio marokire oro rĩu tondũ rĩu hena entitlement ĩyo kwanja especially mũndũ wĩna gaciringi andũ nĩ maramenyete nginya kwĩyethera no ngĩmarora by then nĩ andũ mekũhota kwĩyethera koguo ndarĩ atĩ na maũndũ atĩ macio maingĩ makwĩgie we in fact tu no gũkwenda akwende oro ũguo acoke ende company tiguo rĩu ona mũndũ arĩkuo na mũkĩnyua na mũndũ harĩa kanopi mũgĩkuaga mbiro hau kwa ngwamũri wĩrage ngwamũri ũmũheagĩrĩre hau nĩka kabiru kahuro ũcio acoka korwo imania na mũndũ agecira nĩ mũkagu ti mũkaguo aca nĩ mũndũ tu wa good time na mũgaikara wega ona mĩaka ĩrĩ ũgacoka rĩu akĩmwĩra rĩu nĩ ndĩreciria rĩu nĩ ngũthama tondũ ndĩreciria gũthondeka maica makwa build here akwĩra nĩ sawa akwĩra nĩ sawa mũgakĩrĩkanĩra ũgũkua kĩ na kĩ and you live in that house and that is it of course na mũgakinyania hau no horo gathira no gakorwo atĩ ũguo nĩguo gwaikara no rĩu thaa ici nĩkĩo gũtarĩ na ũhoro wa meta ma exes cia ngamatũĩ kamũndũ mũgĩũkĩrania nako kĩroko na ndũrakamenya wega karagwĩta mbĩ handũ hakambe gakwĩre getagwo atĩa mwamenya na thikũ igĩrĩ irĩkũ na nĩ kamũndũ gatigarire magayanwo aragonokoinũka wiki thiga mũndũ gatigarire magayanwo agera reke ngũkuĩre mũtharaba watuĩka etagwo Simon Mũkurene ĩni wakwĩra mũtharaba nĩgetha gagĩkinyio gakambĩrwo gakinya harĩa gagĩkwambĩrwo kwĩre life maisha imebadilika sana kumaenda twarĩ Basara life has really changed ndĩmaiguagĩra tha mũno anake o no maiguĩrĩire tha ũrahurumia tondũ rĩu magwaga moko ma andũ matarĩ tha andũ matarĩ na rũciũ andũ matarĩ na kĩndũ gĩtagwo wendo thĩinĩ wao there is nothing by the way andũ makoragwo ngoro ciao nĩ empty very empty na nĩ kĩndũ empty kata okorwo ndũramenya
ona igĩkũnengera ikonia rĩtarĩ kĩndũ yes gũtakĩrĩ kĩndũ ũtangĩkĩra nĩ ningo ndĩna choice ni ya kĩrĩa ngwenda gwĩkĩra hau ona ũngĩũraga ngui ũgaikia hau nĩgetha ũkamĩikia rũĩ ĩthiĩ mana ikonia ĩthiaga na ikonia kana nyau tondũ gũtirĩ takataka ũtangĩka atĩa ũtangĩkĩra rĩngĩkorwo rĩna kĩndũ ndũngĩkĩra yes no rĩu andũ arĩa maracemania na nja me maceria-inĩ maracemania na andũ very empty very empty matirĩ kĩndũ there is nothing na nĩkĩo mũndũ ũcio by the way ndarĩ kĩndũ atangĩgwĩta kahinda kararĩ o mũraikaranagia na mũingĩ agwĩtaga mwanĩki na arĩ kũu nyũmba ona nginya estate andũ meciaga nĩ mũtumia waku nĩ gũka okaga nĩ wagũka ti atĩ nĩkĩ nĩ wagũkaga agoka nĩ agũka Wednesday akauma Friday ena gwake tethĩ ndarĩ gwake ena gwake tũkuo twaku twĩ gwake akũhũrĩra tũkuo hau orana mbaithe kamũndũ gaka no ndĩgatuo mũhiki no gacoka ona aca ũyũ ti mũtumia ũrĩa mwamenyanire nake kĩrĩa gĩatũmire mũmenyane nake rĩ ũyũ okĩte tu experience andirithia maica na hika atumia acio mahikire hĩndĩ ũkĩiguaga no matũragia mĩciĩ na mũkoranwo atĩ ona horo wa kũranagia wathire kũna kĩ ciathiragĩra mũndũ ũcio ahika wacemania nake wagwĩraga ahikĩte mĩaka 23 rĩu gatwarĩra hĩndĩ itikarĩte atĩa nĩ macara mwana ndarĩ macara aigĩte mĩaka 15 na akarũmia kĩhiko na akarũmia mũciĩ rĩu tiaga mekuo by the way tũramekĩra ũhiki ona ti ũhiki ũthiaga atĩ kũmũ-surprise na mbete ndũĩ ona hĩndĩ ũgũthiaga na ũhoro ndĩronaga gũturia maru atĩ ũheane mbete ũturĩtie maru na ihũa rĩu hĩndĩ nĩ kuonania ũngĩturia maru ndũĩ mũndũrũme wonania wĩ submissive andũ matagĩ kũrĩ submissive mũndũrũme no you are not ũguo tiguo maandĩko maugĩte andũ andĩkĩtwo Bibilia-inĩ no ũkorirwo moya ng'ombe nĩrũkuona rĩu maũndũ macio matirarĩ kuo tene nĩ hĩndĩ mokĩte na nĩkĩo ũrona atĩ wĩtĩkĩtie atĩ mũndũ atĩ wamũnenge wathiĩ gwĩka atĩ kũmũ-surprise na mbete ĩyo rĩ agagũ-surprise ũtarĩ wa surprise-ĩka ũkagĩa na depression nene takĩ rĩngĩ akarega na akora of course nĩ mũingĩ-inĩ wĩtĩte arata egũkĩraga atĩ nĩ surprise tondũ rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ akuonagia tarĩ ho no ngoro yake nĩ empty there is nothing hena ũndũ ũngĩetereire ona ta ũndũ ũngĩ ũtirĩ mũndũ ũtangĩũkekĩre kĩndũ hau rĩu ndũngĩmenya we ũkĩmwĩra atĩ anga ũmweanga nyamũ icio ndũramenya nũ ũrekĩrire kĩ hau ngoro-inĩ ĩyo ndũramenya ikonia rĩu rĩake rĩa ngoro rĩkuĩte kĩ that particular moment and maybe it is not you so what happens she's going to reject you she's going to reject you tene mahinda mũndũ agakwĩra mũgacemania na mũndũ kana mũikaranagia na mũndũ hatirĩ maũndũ maingĩ nĩ kũmũria ũkamũria mũthoni no wende ngũhikie mwĩ nake hau kaĩre okorwo nĩ ũgucagia gathigara ũragucia mũthoni no wende ngũhikie akiuga rĩu rĩ niĩ ona nĩ ndĩndionaga ta wĩ mũru no rĩu ndĩnyonaga ngoro yaku ndĩrĩ harĩ niĩ acokia kĩũria ũrĩa ndakũria we ĩni no ngĩthũra ndakũhikia ũkaigua andũ acio maikarĩte mĩaka 15 aya mahũa na mbete na cigũturia maru na gũthondeka atĩ kadrama nĩgetha mũndũ aenigĩnjwo ndiĩ ndĩramenya thĩna ũkoragwo wĩkĩ mũruganagia na mũndũ ũguo mũnyitanĩte ũguo nĩ ndĩmu yaku Friday wamwĩra nĩrangagwĩre by the way let me tell you my dear it's only that sometimes I see that you are not serious unaona last year in fact last year I was ready to marry you ndenda agũkũhikia niĩ ngũhikia ũrĩa mũndũ ahikagio kĩa biũ no rĩu we nawe nĩ nyonaga tũtakoragwo wĩ serious kidogo niĩ ndikona ũndũ niĩ njĩtagĩrĩra ũrĩa ũkauga niĩ njikaraga ũguo njĩtereire ũrĩa ũkauga ũkandirikania ndeto icio rũciũ kĩroko ndamaga nĩ gwaikaraga wega rĩu nĩ kũticipu Kari proposal, ito proposal. Eyo ni proposal. Eyo ni proposal. Yes. No kaigua mundu akwira
we've been here. Yes. Ona gutiare gutindo ona guturamenyaga mbageria guikara na mundu na mugaikara na mugakorwo muikarire piu. No ndwi no nginya ngiamuria kana ni nda kuhika. Yes. Hakuhika no nginya kiugo kiu ni kiima kanua. Kiu no nginya ona muikaranie atia. Ni hakoragwo riu hau. That special moment. Yes. Na ndari na mabura. Asa. Ndimite nyonete. Asa. Gutiare ati maundu macio manene. Utire ati gutwarwa Jango korio. Ati utwarwa ngawikirwo ndege twarwo Mambatha. Na no kwari na etago proposition kana proposal. Iyo ya ku propose na mundu. Ingĩokaga na coro akaona coro akagĩa ihu akoĩra automatic agatuĩka mũtumia ĩyo yatia kona ũndũ Nduge kuritaira tocio coke ori ndengu ukinoketeithia mundu agwita kwa kamwandithie miti ucoke ori ndengu acoke aingire ukala kamanda na ngima mahitia ni very good. Yes, na kijira moyo kiasi no akure jororoko nake no akure kwa Samido ajira nguge izi muno nasalimika sana aithi twatinda tukimihanda no ni ndahanda miti mingi ya matunda na he miti mugunda gwakwa tondå rä u rä gwakwa mä ndahanda gwakwa mä tä ya matunda we o yakinya 20 itukanä te ĩyo nĩ mĩega tondå ndä kä rä na ha gå kä handa nä ndå gå kä ona nä å kä rä u ningä mä haka ya mä gå nda thikå ici tå ikå rå kagia na mä tä ä no mwä taga kä rä a mä bariti nä å ndå wa kå mä kä atä rä rä nä wa mä kä atä your neighbor ndaraeni kå rå cina gwaku na on top of that rä nä akona å gä tema mbau angä korwo ti mũhandi wa mĩtĩ nä akona imekuwa siku njema sana. It was a good day. Some very wonderful climate. Na gwacoka mbaithe niä kå ngenetie må no harä o kabura keyurithio å guo gatanamenyeka nä kabura ka må themba å rä kå bani o å guo mbaithe wi kaima na matata matungu geziä rä ire ngå cia gathiä na gå kå kä nyua iratwarä gathiä na kå guä kwa tutiä kå rä a akinyä te rä ekå ndå gå tegwo ndatigä te athirä irwo nä maguta må titå å tukå arä ndä ramå bå rå mä rä ire rä a må ico rä gwenda maoya nä atigä te anyitwo araugaga atä rä wåi nä gå kå nä tå kä nyitirwo nä thibindi na nä wega it is good by the way experience you can experience maundu ta macio it is something nice by the way ni njui history yakwa na mundu gwitwo Kinyua ri na aria twatindaga haria habithari ri wacoka igwa mwana ucio riu niwe ucio wete matakaya agathii ati athii South Africa niwe mundu haria arutagira ngathiti etagwo Shabik magazine haria ribarori tutiagitura nake riu iri io nitugukiona riu acokete atuika ati niwe ucio riu turorete iguru nigetha atwire barabara io ingioya kamataka karia gakuona ni ndicirie guthie na he mundu athiete Canada in fact he mundu ona no muguku by the imire guku agithie Canada na ngari muthemba uriku Land Rover bike ndidi menya kuria magera ona hari ungi ningi urokite hari ungi wirega guka juzi ona Land Rover Land Rover wa nduthi ni wa South Africa arokite guku ona he waimite Canada ro iyo bado ina nduthi na nduthi na leo ngegera ku mahitukagira Nigeria magioka he undu mahitukagira Nigeria na leo ndungimenya ngwiciya ni nyamu icietagwo kiria ferry no nginya tuike you have to be ferried somewhere no nginya ndigo cia handu hangi ndungirora mapu uri koragwo mapu uri koragwo ri no nginya kundu guothe no nginya uri huteirie ona ungiura no nginya wethe gataru ndungiura uguo Kenya no ona to Kenya thi ngima thi ndungiura no tondu haya andu maramenya no uri batara ki gataru o me ukuoheria hau so they know and nikuma hau riu Kinyua gicoka ri tutigukimutuma haraihu no nginya ambe atuthondeke kaduko igire documentary njega akiri na cameraman no atuthondeke documentary njega ya gutuonia thabari na challenges haria ngenda kuona ni hau magari rathirire maguta utuku mutito-ini hau ni ho mare 30 kilometers away kuvaria metro station
Rera riri thamari ta icio ri rera wakorwo na kiria to nguo cia gwikira aca mitungi tukuaga no mimenyere ya cuma na nikiona Land Rover ikagirwo kure iguru ikiragwo kure hemwe koragwo na mai na he koragwo na ki na maguta na iruri okorwo mundu ramenya ati iruri wina rio ni undu wa gwithie riu kundu ta kou namba nene reke tuge andu aria njaritie no tiga mathenge na mathenge ni atuikire cibo haria Kenyatta Road tiga mathenge na ni andehera mitingi by the way na undu uria wangenia ne njira atiriri ira thuririe wangenagia uro Caibo ndi giraundi ni ukwenda kiratina ndamwira ukana kio muthuri ucio kwenda kuhando no ucio ni gwati growing ucio riu no nginya njita mundu gwitwa wa imeri kirere ucio no kihando ro okwenda igongona ucio no nginya ukoera igongona nigetha riri ngoima no ikue muti ucio ni ugukua ngoima uke tuumbike tondu ni uregaga andu ukawanda ukagia kuugiriria ukarega andu ni uregaga andu tumauti turia wauhandire naguo tukagwatu othe tugathi atigo karugamite uguo gacoka ukona gakiuma kuma na rugongo karurukite gweri era miti okorwo ni urenda ni ngukurehera iyo turareherwo ndirareherwo mundu witagwo muthuri ucio witagwo mathenge wajani wa cibo wa Kenyatta Road wa Kenyatta Road ni mundu ukoragwo na tunathari here and there na ni mundu uhigirire muno maundu ma miti koguo miti iria uiguaga nginya ni medicinal he is very good at that na ngugiciria wona yagiuka ri ndigukwira ni ukandehera igana ona nigetha nguo ni miti iria yakiria ya guthondeka nginya ciana ciarwara agikore kira ucio wa muratina ri yo na rehe kiratina no kumwira kurehere iri undengere ucio no ndiugerie kura matira hakwa nja kanyeki-ini ndio hande na ndio irigire ndiraigua kiratina Nyeri kiahota gukararia uruo tondu ndi Kiambu riu ri kiahota gukararia uruo mugutha wahota kumera mugutha ngomire ciui kuria umbite ucio kuragio ni ngomi kuragio ni tiri uithagiririo mai ni ngomi na jeria muthurira mai ni mbaito Kimunyu tondu nake ni akora kure kwa Kenya Forest ona ke no ndimwire ndimwire atiri tamwire agwethere kiratina ajathere kiratina na ndimwire okana kio ni gukuhanda na aramate nake kuigua kwira ati kiu no tukionire South Africa uigua kuria ni kwenda zinda ukwenda zinda agurere ora ukithiuruka nathari nathari ugire turenda muti ucio nginya cia tupande ugikiona Gũcia kĩhithagwo ta bangi. Gũcia nĩ kũhithwo. Gũcia nĩ nginya gũkomerithĩrĩria nĩgetha kora mũtĩ ũcio nĩgetha ũkũre rĩ. Nĩ ta ihũa rĩngĩ rĩkorwo rĩhana ũũ rĩngĩ ũthiaga kanyamũ kaigana ũũ wendagĩrio 4,000. Nĩ ndawonete hĩndĩ ĩmwe gĩthaka handũ. Na rĩrĩa ndacokire rĩu na hau rĩ na nĩũĩ by the way gĩtituagwo. Ndũngĩtua. Wetagĩrĩra kĩgwe. Ũkĩoyaga thĩ. Na nĩ harĩ rĩu kĩngĩ kĩrĩa twethambaga nakĩo. Kĩu nĩ kĩonekaga mũno na gũkũ ikamba-inĩ. Kĩu nĩ gĩa gwĩthamba. Ũcio ti mũratina. Ũcio ti mũratina. Kauga kumuthi. Kĩu nĩ gĩa kumutha na kĩenda ndũngĩthamba na kĩnyamũ kĩu atĩ ũtuĩke atĩ ũrethamba nakĩo atĩ wĩ wika. Aca. Ingĩona wagũra kau nĩndĩramenya mwĩthambaga na nyina wa Ngarĩ. Tondũ no nginya gũkumutha na kanyamũ ka mũgongo. Tondũ ndũngĩkanyitwo na tũnyitwo. Ndũngĩnyita ũguo na mũndũ anyitaga taurũ kuma rũgongo nginya kĩanda. No korwo ndwĩthambaga mũgongo. No ndũĩ rĩu Jairũ wa Ikũnia. Rĩa bataraitha akareka ũguo. Agatinia haha tumũrĩirwo. Rĩkaburabũrĩka. Rĩkaburabũrĩka akarĩreka ũguo. Jairũ Ikũnia Jai ararigwo mũraiga ũngĩtarwo ataurwo atĩa. Rĩu ũkĩona. Rĩu nĩngũkũhe riboti. Angĩkorwo mathenge naguo rĩ waga njũria na nĩ Kĩmũnyũ na Kenya Forest rĩ mangĩtuĩka matikĩrĩ na kĩratina. Kenya Forest rĩ na hinya. Ndiragi.
Ei ya moro gora. Ndera mutu wa bangi kwa Kenya Forest. Ita wigua ya te he mutu rugaga changa. Oigua ya te Kenya Forest bera guo. Rikuoragi. It's very hard. Yes. Kana kugira kiria uguo raiga mutu wa bangi. Twaragia na kimunya ukumuragia. Na njukira na miti 50. Akuria iriku. Ya bangi muthuri. Mingurwa. Njukira na mingurwa 50.